assuming leo ni hitukie ni thirikari. Iyo ni thirikari yenyewe. In fact ni thirikari yenyewe. So riria arathie kugura dawa wa mbere agure dawa in recommended retailers kana distributor okay. aria magirire. Number 2 agikorwo aragurite dawa ya Osho nioi maina wa Osho thiini wa Murang'a ndi ku kogo ni akuhota nginya kunginyira in a very good way. Okay. So ni kindu kiria ingi discourage tondu ni ndiramenya kwina counterfeit nyingi muno ingiona ciragerera kundu kuria gutagirire nigetha cikinyire mũrĩmi ingi ciendagio mutito ciendagirio mutito. Are you serious? Akehitha mutito akamwira atiri mwenji organize gikundi mugire kare maurehera kamwathie kuhura na kira mundu ni atiriri dawa iyo ina mathara maingi muno. Dawa iyo ndiri na PHI ona tidukani uria kwagirire nditukanĩtie uria yagirire. Dawa iyo aramihura acoke aturehere nyanya ciake. Kuna atwiragwo something what is expensive, cheap is expensive. In fact cheap is expensive. Yeah. Uyu uhoro wa guthi mukaorganizeagwo arimi mukaorganizewo handu mukaigwo mukirwo ati ni mukareherwo dawa fulani. Asa uhoro ucio tigana naguo. Thie to the recommended people. Dawa in the long run if one kodo igucoka iguthie ni tiri-ini ni practices iriko cio cia gutigirira ati tiri kana dawa ici ni njega kuri tiri na tiri over time ni wa tigia madini maria magirire kana ni wa remain uria tiri uria ona mahenda mangiri nduku affect. He njira citiganite tuthomithagia murimi tukigeria gwetha kindaga soil and water conservation. Njira mbere tuthomithagia murimi ni crop rotation. Okay, aikare agicenjanagia mimera iria ararima. Okay. Tondu uria uracenjania mimera noguo urakorwo ukihuthira dawa ki tofauti. Tofauti. Kodo urahuthira dawa imwe ko ni tayaria throughout. Wako maybe mumera uria ukurima ri ndukahuthira dawa iria ahuthite wa mumera ucio ngiari yaria. So aspect ya ni crop rotation. Okay. Aspect ya tugaga ni tuge kindu itaga tungimita taki guthima tiri. Murimi agie na uigirĩrĩki wa gukorwo ni areka kindu itaga soil analysis kana soil testing. Tondu tĩri kindu ki muoyo. Thutha maybe rita rimwe he hari miaka iri rita rimwe ri agathima tĩri wake akamenya kiria tĩri wake wina kio in terms of nutritional analysis odo mena mirimu ria itiri ni uriku otore uthiaga ukero thie waikikara thie for routine body check up umenya mwiri waku uri aki utari njira gatatu tungithomithia murimi kubacira tĩri ni gwikira thumu. Thumu aikare agikagira thumu ya tondu ria turekira thumu ri wani tota ku maintain kindu rabia ni soil structure. Okay. Uria tĩri ukoragwo ifangite top soil subsoil guikuruka na thi wana maintain soil structure wakiriongerere onoru uikara kiara wa tĩri uria tondu tĩri u niguo urinda irinda ya mimera iria areka atia ararima. The advantage ya tatu ya gwikira thumu ni gyagia kubuffer pH ururu wa tĩri waku ni uigananaga. Okay. Tĩri waku ndukurura muno kana ndukorwo wi mo acidic kana wi mo alkaline ni ukorwo kiganania ururu wa tĩri waku. Umithia tatu wa ugikorwo wa kana gikorwo akiona riria arekira thumu ni kugia kindu itaga ku increase microbial activity. Tĩri wina tunyamu ka tutambi beneficial turia tuko tĩri-ini tuko in the long run ni mateithagia kugacirithia urimi wa mimera iria turarima. Ko riria ekira thumu ni ara increase the microbial activity. Tutambi twa turahuthira thumu uria ku extract nutrients iria turahuthira. Okay. Turahuthira. Okay. He ndonie biacara ya thumu ni raria tondu thiori ko thumu urendio na lori. To ni undu andu especially mena migunda minene but ni mehitia mariku arimi wonaga magika hakinya ni mihuthirire ya dawa. The common mistakes. Mistakes ni nyingi. Okay. Tobe iria major mistakes ni nyingi. Ya mbere ni iria twaririo horo wa uhoro wa gwikira dawa. Mundu agekira dawa na wingi ati nigetha irute wira mune irute wira kana na ihenya kana irute wira na ihenya. Okay. So that one arimi tutigane naguo. Okay. Uhoro wa gwikira dawa iguru kana gwikira under dosage ati nigetha uhote ku manage mugunda wi wothe iyo ni kweherera. Okay. Number 2 uhuthiri wa dawa ni uri uramihuthira we mwenyewe. Uramihuthira na njira iriku. Okay. Mundu anie kuoya dawa ya kuhura ng'ombe ahure nyanya
Are you serious? That is a very common mistake that people do. Akona ino anga ndiraruta wira akona ino angikona irakura ngukuma ngothi ya ng'ombe. Ingikora kile. Angikona ni irakura Ngukuma ng'ombe iriri. Yes. Tutambire tu ekonina rikonina. Dawa ya ng'ombe ni ya ng'ombe. Ya mumera ni ya mumera. Okay, but there is oninyo, but there is onete uru. Ni yagirira biyo. No goti operate goguo. Niko ndikuo. Ni mareka uguo. It is ground. We know what is going on. So nikio tura advice murimi. Dawa ya ng'ombe ni ya ng'ombe. Okay. Na dawa ya mumera ni ya mumera. Tondu irio icio cia kurio waga guciria na family yaku cigukinyira kazi yaku kuria mbere. True. Koguo huthira dawa wega. So that is a mistake nyonete magika. Number 3 ni uri arahura dawa iyo ahana we mwenyewe. Kwigitira. Ni kuri gears. Iria maigwo ni gwikira. Yes, ni kuri gears. Okay. Tugaga riria urahura dawa ni indo iriku wagiri gukorwo nacio. Okay. Wa mbere gas mask. Ya gukugitira maniuru. Okay, karia kahoiti kaharukaga wega biu. Kau kaharukaga. Tiga tutu twandagi tutu twahoma. Twabarakoa. Tutagwo barakoa. Twahoma. Tutu twahoma. Ni kuri karia ni kuri kahoiti specialized ka kuhura dawa. Tugikira riri riria twacungaga etagwo atia timura thumu uri wiho we ni ndu wa rukuku. Ni ndona tukiharukia kau. Riu kau niko kana gatumikaga nginya industries-ini. Oh yes. Kanyamu karacunga kana karakugitira ndukahithie dawa. Okay. Number 3 goggles. Ni kuri goggles Cia kuhura dawa. TCC madinganga. Cia yo. Sunglasses. Asa. Kwi goggles ici harukaga wega. Sikanyita guku. Okay. Sigakunyita wega ati dawa ndigwika atia. Okay. Ndikuingira. Okay. Ucoke wikire. Na tiria cia gutubira. Ticia gutubira. Ibati andu marahuthira icio. Wawe toko take imagine. Na murimi uwite ngoja. Ni kuri special goggles cia farmers. Okay. Ni kuri special goggles cia gwika atia. Cia kuhura dawa. Cia urimi. Okay. Gumboot. Kofo. Gamu. Mundu ndagathi na slipper. Okay. Ucoke haria tu kugaga uhoro wa gwikira vest ugithi kuhura dawa. Ndugekire vest ugithi kuhura dawa. Okay. Ugwikira specialized nguo ya kuhura ya dawa. Ni kuri nguo ya kuhura dawa. Okay. Iyo niyo turari uhoro wayo. Ithondeketwo ria kwagirire. Ithondeketwo. Lastly ni gloves. Na ti gloves cia gutwara nduthi. Kana gloves cia kuruga haria kitchen. Ndame ha mundu kwecio. Kana ici ingi cihuthikaga rabu. Turia iria huthu. Nisi cia raba. He gloves rubber gloves. Yes. Icio iria cihuthikaga nginya industries-ini. Okay. Ni undu wa dawa ndigapenye. Moko ndigaguthukie. Riu he aria meguthiaga nginya na ici cia gwithamba. He ingi gloves cia gwithamba. Murimi ndagathi neyo. How about mutwe? Nwaguo ni gwikira kindu mutwe. Gikuo giki kiria ugwikira ni giri nginya kiria ya gukaba mutwe. So kina ngofia ya gukaba mutwe. Okay. Then wikire goggles, wikire gas mask, wikire ngofia nguo yo korogwo i long sleeve. Ugicoka wekira gumboot ndugathinikire mubuto. Okay. Kana ndugathinikire kiria mubuto ucio thiini wa kiria. Ugwe iguru wa kobo. Ugwe iguru wa kobo nigetha mai manyururuka maguru iguru. Matikaingire thiini wa maguru. Okay, that makes sense. So mistake icio ciothe nginya uhoro wa kutwara kurehe dawa ugathii ukagura dawa ugoka ugacenjania ukauga atiriri ni ngwenda kugaira ngani na ngania gatawa ka kuhura ria ukamwikira karatathi-ini kana gacuba-ini kangi. Don't do that. Ni maragayanira. Ni maragayanira. Ujirani mwema. Ujirani mwema. Muriganio wira. Nyumba 10. Ni nyumba 10. Asa ndugeki ugo. Mistake icio ciothe arimi. Reke mundu agure dawa yake. Gura dawa mige into the container. Hari hagirire. Ucoke umige haraihu na ciana. Mige in fact mige handu haraihu. Handu ciana citangihota gukinyira na handu hena riera riracakire. Okay.
technology na evolution ya maundu maria turona ri iteithiririe atia hakinya ni uhuri wa dawa? Ni turona kundu technology iteithiririe hakinya ni uhuthiri wa dawa. No tuge ni tu embrace technology na tuta carbon ya osho tondu tau tuge urimi uria urari kuo mbere ri kind of rari urimi tuga extensive farming. Mundu ari mamugunda munene. But now the dynamics ya twina cio cia urimi turakona both intensive na intensive urimi munini no wa kiwango kia iguru kana urimi wa tugaga extensive farming tuga broad acre mundu ina eka 10-15 beto ari na bobo iria cia mugongo the manual cia ukua cia 16-20 liters. Ici twakora twina technology ra embrace motorized sprayers the bobo era ruruma. Kwa in terms of efficacy ya kweli iguru kuhuthira ki maguta kuhuthira maguta na kwina cio cia gucharge irahuthira battery gakorwo ina mota. No twina another technology to embrace ya tugaga the current one ya kuhuthira drones. Kwina drones ciiko cia kuhura ki dawa cia kuhura dawa. Of course ucio ni mundu wina mugunda munene muno ta ngano igano tuge mugunda munene tugakorwo these forms cia technology irageria one ku improve efficacy ya dawa ni ndahure maybe 50-30 acres no within the shortest time possible na corona utilization kana efficacy ya dawa ile ekatia ahura. Na of course ni ugukinyihia ginya mathaa na andu maretigira hihi ni guka ku replace labor but also nitorongerera irio tondu turarima irio na rate ya iguru kana na kiria na migunda minene. So it's not more tutige kurora technology in the bad way but tukamirora even in the good way. Ni ngatho muno gwenda mundu atwirira tungiko tukimukinyira nigetha mathaa mathia na ihenya muno tukigia twarikia nigetha tukirikiririe. Mwiroreri nie ngoragwo Murang'a yothe murimi wothe wa Murang'a haria hothe murimi wa Murang'a ari ni no nginyire na thia migunda-ini na ngathie ni njika farm visits na ngathomithie kinya ikundi. Koguo ungienda kunginyira ni no nginyire na namba ya thimu ni nguheana namba ya thimu. Namba yakwa ni 0719 675 280. Na ndugakihurire utuku categorically ni wa we ndurenda utukure kio kome ni wega maina ni ukuhuruka mundu withoga tugikwenda atia. Thengiũ muno mwiroreri na muthikiria wa Kameme TV na muno tabarĩra ino ya Hũmuka. Wambe ni gucokia ngatho ni kunyitanira na murimi na gukona ndagĩka nini cia kwaraniria nake. Namba yakwa ya thimũ ni 0704 55 57 97 0704 55 5797. Ritwa ni Godfrey Ngariũkũ na ngĩrĩrĩria arĩmi ndĩmendithĩrie kũgacĩra harĩ ũrĩmi ũrĩa wothe mararĩma. Niguo mũrathimwo muno na mũcoke na ngethi citũ kũrĩa mwena wa Murang'a. Arĩmi marĩmĩte ithuĩ tũrĩ ahũnu andũ taibu tũrĩ a mũhuko ta mũhĩndĩ. Ũgeithanie mũno kũu na mũthiĩ thabarĩ njega. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ cigie ũrĩmi nĩ waigua nĩ wega to kũhũthĩra ndawa nĩ kũhũthĩra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha we wĩta mũrĩmi tuge nĩ wegitĩra wa mbere mũmera waku nĩ wahenda ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ũgũcoka arĩa kana magetha marĩa ũkũruta nĩ magetha mega na megũkorwo magitĩrĩte nginya ũrĩa ũrarĩa nĩgetha tũgatigĩrĩra nginya kĩndũ gĩtwo food safety nĩ yarorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. O twagũtarĩria ikereka rĩrĩ ũkĩte tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo waki kana construction nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩako ĩrĩa yakwo nĩ yakwo kwagĩrĩire na mũno gũkorwo tũgĩtaũkwo mũndũ ta quantity surveyor nikiekaga tonda kwetwo kunyitana mundu gwitwo Patrick Mugo ni architect na tunyitane mundu gwitwo Francis Kingori nake ni quantity surveyor nigetha tukorwo tugikiaraniria nao tukiaria uhoro wa thogora kana kumanage thogora waku wa mwako waku. Twambe tuikirie tucoke ithuĩ kahinda takĩrĩ kũraihu ndukae gũthiĩ haraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose